atakaye kusaidia. Kwa Mungu wangu napatana, kile kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda. Kwa Mungu wangu napatana, kile kitu nafanyiwa. Nina imani kwamba Mungu ananipenda. Nimependa unavyonitembeza. Asante sana DJ Debo. Asante, thank you. Atutindika ohare yaho. I'm telling you. No cio. Mwathani Ngai. Oi Ngai. Ngora hayo. Good morning. Ni nguri ndo atinde ogioka. Yo makagia. No, ukagutinde ugetotinde ukigia. Atinde ukigia. Andu ikare mucie dawa icio rahetwo utheco cindano urathecagwo orarwarite kuri no komba ithe turecia ni home ko ni mirimu ire ya kugwatania ekara ni covid iko ithago communicable ekara ni covid tamugeithia muthikiriria tondu ndio ego ari akoithia muthikiriria uko acokire ukirehe wacokire gukihia good evening. It is evening, yeah. Good evening, my dear listener. Muthikiriria wa Kameme kayuka muingi guku Kenya na kurana Kenya. Ngai ni ahonetio na korwo ndihonete 100% day at 60 ndauga 40 kaba njuke ndumbukire guku ndigwa mugitheka wega kaba kwire guku ndigwa gitoero no kaingire gatutunya wira nigitoro atuma uke la nigitoro karajeria atiri no gituirie mameo kana nikehota ongona ndirehura ujire ndauga kaba ndumbukire guku na makiria ni undu wa muthikiriria witu. Very good. Na makiria you just a good co-host. Nimekupenda sana hizo siku moja ambao tumefanya na wewe. Sijui kama hii pili nitakupenda kwa sababu niliona you do well under crisis. You're good. Oh yes, I love crisis. I love crisis, I love drama. Yes. You are the drama queen. Motherhead. I'm
the queen of mother hen drama. Yeah. Actually, I work very well under super intense pressure. And the ukuhete goko gakoro ni hede dera perform the best. I'm a sadist. Ni doni dara by the way doni ra woko kira ha mitambo ya hanata ya thuka. The kagamadhiko, I'm a sadist. Oh he. That's mother hen. By the way. Riu riria kuharaganite. We hede ni gweka. Hede no gekana. I'll get a baby. Yes. Josephine Motel. I'm telling you. I thought Josephine. Motel, my mother. Who was your name? All the way from Kamba. I'm a cucumber. Yeah, you're a cucumber. Cucumber. Kwa de hoka muthikiriria wa kameme ni mwega Kenya na kuria na Kenya. Nigwe sawa. Tutaburuke nake. Sawa by the way. Uramuigua kiuga atia? Ni no gurenda guthuthuria waiga ati rigiji anyitite idamba damaka. No ninge haro na maundu mangi ninge manene gukira macio marigiji he manene gukira marigiji ninge turaigua. Areko. Mareko. Maundu twathira ninge tukigwa uko ati ninge no weta mwanake ungi uthukia uria umenyerete guthukia nake. Nidatiga tu harigiji. Ndĩrĩ kũmenyithia kuma wathi. Nĩkwanyitanire. No. When I was away. Well, you was away. Horo rĩo tikoretwo gũkũ wa gathogo no ũcio. Eke twanjĩrĩrie wa mbũrũ. Ũhoro ũrĩa ũrarĩ ho wa mbere nĩ rigiji arĩ na ii. Arĩ na ii. Haya, ũyũ ũngĩ ũmũkorete nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ũngĩ nĩ kũigua atĩ he mwanake ũngĩ ningĩ ũraikirie gĩkerenge. Ũthũkia ũrĩa ũmenyerete gũtũthũkĩria nake. Tewe mwanake ũroneka mũrĩtwo mbica nake mũkomeire gĩthũri. Mũkomeire macani. Nĩ ndeto iria iratũkinyĩra. Ona tumana kata harĩa thĩ. Tũrania atĩrĩrĩ, mwanake ũcio nĩ waku tũkarĩria aciari. Tũmere mwana wao nĩ ora. Maraciarĩria kũ? Nĩ kuma ndarwara ndikoretwo ndĩ online. Am I trending? I'm telling you. Idia kwera, I'm the queen of drama. By the way, you're the mother hen drama. Ukona ni ona ndinde to ciginyeire mitandao-ini. Iraiga atia? Ikatagwo. Ni utagirwo. Mother hen. Ni akanyire mwanake. Imagine. Ni nginya ndakira ndori atiriri. Ona CEO media max ni akochikeirie. Last year no watuthukiirie ungi. Riu ninge ni uranyitirie uyu. And when they go akiruba they don't turn back. The guy was just chilling. Mwanake ũcio nĩndamũcakaĩra. Wewe wona atia? Ndĩmũcakaĩra mũno. Hatarĩ gĩa gũthũkia. Nĩndĩmũcakaĩra gĩa gũthũkia. Ai, rĩu ningĩ ũrakĩnjĩrĩte ndigakĩhinge mwaka dry. Ndiagĩkĩo kaũndũ ga gũgĩtica athikĩrĩria. Kau kauma ga gũtica athikĩrĩria. Tũtingĩmenya wega ithuĩ tũigaga maũndũ mothe me 50-50. Actually this one is 70-30. Okay, 70-30. That ni kuga That ni kuga atiriri ti uma 70 ni uma. 70 ugo murona neguo mutadu. Mugwikatia. The 70-30. 70-30. Oh my god. No cio ndugagituthukirie. Ndiguthukia. Utunyitire kahora ai. No njira atiriri muthukio ha. Let's start from there. Because men are so mean. Muthukio eha. Na tuigere live on Facebook. Ndui thina waku ni umwe ni ura umakagiria undu umwe. Riu we tumundrume turio ndirite natuo tujuna ndara here and there ututuranagira hau nginya runjo mwikagira hau. Kiwa men are so mean. We ruta guthia na ndakwirie ngikwira tari withe wa uria wa Njoroge wa mutigire Zimamani githie Nairobi ya rugongo kiambuta Nairobi ya rugongo andu othe mena indo ciaku kibotiga so kiuga ati mena asumi na wina mwana man. I mean in what sense you have a baby kama ciarite no uria no akuni gabani koguo ri ndikamutige yagidiga uyu muroiga the social media husband better go social media husband atirire ngengwire mutajana tu
Ona geithania. Ndajana tu. Nĩnjũ mwenda njikara gũkũ ndĩmũikaragia mũnyue njohi. Wewe salimia. Geithia mũthikĩrĩria. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa niĩ ndĩramenyire no nyuĩre njohi ndungu igũrũ rĩ. Magatagatĩ-inĩ ka mũgũnda wa macani rĩ. Hau yo kwica. Oh my God. Niĩ ihoya rĩakwa no rĩu. Rĩrĩkũ tutachana. Ndũgatũthũkĩrie mwana. Na watumia maranjiguĩra tha. Atumia. Maraiga nĩ kũheo mihadarati mũno. Hau. Women are mourning. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa Karaikos. Women are mourning. Wa Mũratha nĩ akũhũrĩire. Wa Mũratha. Na Ruth MC ũyũ wa Gĩthĩga. Gathoni wa Mũcomba. Marakwĩra atĩa rĩu? Marona my life is in danger. Nĩ ũndũ wake ũrĩa mũkũnyua bangi na mwanake ũcio. No waigire Jose kayanyuaga. Thomete atĩa? Gatutura. Kayanyuaga. Ore wakoma. Kayanyuaga. Ucio ndĩraigua mbwe nake. Twĩkĩrĩtwo nao. Gatutura. Ndirĩ ndĩrona. Mwena gatutura hau. No mwenake hau. Rĩu kayambirie bangi na gatutura. Atigĩte mũndũ wa bata mũno. Ngai, mũndũ wĩna mbica ĩyo twĩkĩrĩtwo nĩ andũmĩre tondũ ndĩramenya. By the way nĩ ngũmĩonete. Ĩna gatutura. No nĩ gatutura ũcio nyonire. Ũmũkomeire gĩthũri. So problem ona ti gatutura. Ta mũkomanĩri gĩthũri. Ona ũrĩa mũkomeirie ningĩ gĩthũri gĩaku. Nĩ kĩraiga gĩthũri gĩaku gĩtirĩ na guoya kĩ naguo. Nyamũ nĩ hingũrĩre. Gĩtirĩ na guoya. Nyamũ nĩ hingũrĩre. Ai atĩrĩ. Ngai mwathani. Ano ngohi akũinagĩra karwĩmbo karĩa korĩa. Karĩkũ? Ka mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Etagwo atĩa mwanake ũyũ mũtungu. Koguo njũkire. Mũkwendaga gĩtoero ke gũkũ. Mwanake ũyũ mũtungu ũinaga anyitĩte ngirathi ya kĩrĩa rĩ. Etagwo Meja. Tumbler. Andũ hĩndĩ rĩgwĩte Meja kĩra kairĩtu ati ndiko na talent. Sio kona talent ya guitar. Itokorwo cio rake rĩu arakwĩra. Kona talent. Kona talent. Ya guitar. No ngĩmenya. No arĩitarĩ ndĩranyitarĩ na nĩ njetereire wife andũmĩre mbica ĩyo ĩratuĩka ĩra trend on social media. Ũrĩ gatutura. Ati? Nĩ Jose. Ni atĩrĩrĩ rĩgĩthia kwĩra nĩ ũratũrendi. Nĩ gũtũrendaga by the way. Watuĩka atĩa nga. Kenyans ndiendaga makorwo mena peace. No nginya makamenya ndĩkuo. Nĩũrahika that first. Ndarigwo atĩrĩ ũgakĩhikĩra kũrĩa ũkĩrũgia mwaka. Kahikĩra Absa. Nĩ akĩhike. Ningĩ nĩ ũrũrĩte thĩ ĩno mũno wĩ waika. Wĩ waika. Rĩakwa Ngaikũ njiguĩra tha. Kaiguĩrĩire tha. Akaya kamũcaricari. Andũ ahekĩra ka. Nĩ ũigua ka ndore rurumaga wega. Nĩ rurumaga wega. Yeni. Angĩkorwo wĩ mũndũ ũrĩa no igua akĩruma wega ta wĩũrie nĩ baby. Korwo ĩno yakwa ndĩmĩũĩ mũno. Ũrĩinagĩrwo tu ũkaigua wega. Njinagĩra atĩa koya na besi hane anjia na queen ngoro ĩno yakwa ndĩmĩũĩ mũno we nowe mwendwa wakwa wĩ thĩinĩ na maitho makũroraga ngaita maithori na manĩ wendo mwarĩ hũra mwarĩ wa mwarĩ wa mwarũnja ngoro igũrũ eni ĩndo mwĩciringi igũrũ tũruta wĩra ũrĩa tũrehire Ngai twĩgũkũ nginya thaa ithatũ cia ũtukũ Ngai nĩ ithuĩ tũreka matangatho maikuo I mean my happy hormones ndingĩhota gũthika andũ matangatho maikuo nĩ marekondwo koguo nĩ kũrĩ ingĩ sad I mean my happy hormones angĩkorwo ndĩrahika Saturday ingĩanjia kũmatũma okay mũndũ wĩna namba ya mwanake ũcio ana njĩre kũrĩa aciari ake makoragwo ndĩmere mũriũ rĩ kwaga tutura nĩ Nyandarua gwitũ arorire 2020 watu ũkĩragĩthiangire ona ũgĩethe andũ ana gũkũ kana ũkĩhike kwa mamu wanyu
ikamba Ĩni. ikamba rimwe tiga mami nĩ mũgi ikamba rimwe nĩ rĩkĩgu mũno nĩ kaũndũ kotondoru yana andũ ana harĩa rũgongo No kũrĩ ogĩ. andũ harĩa rũgongo tũtanagĩrĩra no kũrĩ andũ ogĩ mũno Zakarauzo. Oh, by the way kwĩ ũmwe kũrĩ andũ ogĩ ikamba-inĩ ona nĩ Mutula Junior mũndũ arahota kũhũnia ciana ciake rĩ ona kaba ngĩthi na harĩa ha Sakaja kĩanda kĩu no nĩ ona mũranjĩra thiĩ nĩkĩ na niĩ ndĩ mbica-inĩ Baruya-inĩ. ĩni ndĩratrend Baruya-inĩ when I was not trending ndĩroria Sakaja nĩ mũbaruya baruya nĩ ngima cia kabagara nĩwaririkana ũrĩa waiganaga hĩndĩ ĩrĩa wanjĩraga atĩ ũtara ũkũigana ũguo kũrĩa na ti kũrĩa nĩ kũruga tio waigaga atĩ ici ndwara ũkwamba ũrenge kĩreke ngĩikare na mũini ikara na mũini mũini no mwerũ njiguaga matithiaga na andũ mũno o nĩ ngũrekio ngai njiguaga atĩ mahana memerekia mahiana ithuĩ na madj no rĩu niĩ na ndingĩrĩ hau no ngĩrekie mbere mahiana ithuĩ na Dibul wereke tũrute wĩra ndũnageithania aca wĩinũka twara no ũinũke rĩ can go home asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kamũingĩ niĩ ngetwo Mansaimo ĩtagwo Baby T the one trending I'm telling you with a man on photo I'm telling you safi basi na angĩkorwo nĩ ũracaria gĩthomo kĩrĩa kĩngĩteithia kũharĩrĩria ũtũũro wa mwana waku thutha-inĩ thiĩ thĩinĩ wa Zitech University arĩa makoyaga ũhoti ũrĩa ũgũgũteithia kũhingia mabataro ma mahinda maya na ma mahinda marĩa magĩũkĩte gũkũ ũkora megũthomithia ICT mena media engineering education arts science social sciences business and economics social sciences Yes. business and economics a bachelor diploma na certificate na rĩu no maragĩthomithia PhD na masters in business administration and management register na January 2024 intake wĩonere arutwo kũiganĩra mathomo-inĩ kwĩna indo cia kĩrĩu na arutani marĩ na global training na experience certificate cia Zitech ciĩtĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa thĩ yothe arutani mena experience na indo cia kĩrĩu mũrutwo arĩkagia kothi yake na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũgagĩkora atĩ no mekũheana kĩndũ gĩtagwo kana nĩ gũkora no kũheo kĩndũ gĩtagwo unit exemptions mena mũbango flexible wa kũrĩha fees na arutwo no maheagwo help bursary or ũndũ ũmwe na scholarship arutwo makoragwo na experience ya igũrũ mathomo-inĩ recreation career guidance welfare arutwo attachment na exchange programs arutwo a Zitech nĩ monaga wĩra na njĩra hũthũ mũno January 2024 intake nĩ rathiĩ na mbere o macerere Nairobi City Campus Ruiru kana Mangu Technology Park Campus kana ũcererwo rũrenda-inĩ rwao nĩ www.zitech.ac.ke thimũ nĩ 0719 034 500 0719 034 500 kana WhatsApp nĩ 0706 622 557 maũndũ maku makorwo me sawa sawa tũnengereria ici cia Rainbow nĩgetha ũcoke ũhe cia Yeah. ndĩkĩcambanio tondũ ndagĩgakorwo gĩkĩheanwo gĩkĩhiũ Fono ndenda moyo. Niĩ na nĩ ndaregire kũraga andũ aitũ. Inyũraganaga ya rĩ inyuĩ niĩ ndaregire. We henda hekereria kĩrĩa. Kĩrageria tai. Ngai. Na tũkero ithuĩ tũtirĩ athomu. Agatonye. Kego nengererie kũrĩa rĩ. Gwĩtagwo Rainbow Fresh Creameries. Exactly. Kameme kau ka mũingĩ ũmũthĩ nĩ Friday. Yes. Oh my goodness. Rũciũ nĩ Saturday, yes. Sunday. Bara ciothe irorete kũndũ gwĩtwo Thika Road. Arĩa makauma Kiambu, arĩa makauma Ndumberi, arĩa makauma Kavete, arĩa makauma Kangemi, arĩa makauma Thika, arĩa makauma Ongata Rongai. Bara ciothe, jamu yothe irorereirio kũrĩa gwĩtagwo Thika Road. Harĩa survey. Kũrigania na KCA University hau niho gũkora Barclays kana Absa Sports Grounds icio cietagwo Barclays igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka rĩa Come and See one of the biggest events Kameme K24 Kameme TV K24 Plus app People Daily Kameme Digital magakorwo makihost nĩ ndumo ya kũrũgia mwaka ĩrĩa we ũgakorwo ũkĩinĩrwo nĩ ainita Mũigai wa Njoroge Ben Gethae Karangwa Muraya Regina
anganewe mzima wahome wa maige Joyce wa mama waithaka wa Jeni na age aige DJ Dibul atangathi othe akameme kayo ka muingi majereirie na bazu mimi mwenye nitakuwa mimi mwenyewe nitakuweko atangathi othe athomia mohoro tugakorwo twina iheo utari weonera ni tondu ari othe maumagaritie ndume no mena mikahuro ati he mundu nderwa ukainukia 5 million Kenya shillings borime besha vari na ni wega gukwira ati regular ticket ni shiringi 500 VIP ticket ni 1500 VVIP ticket na ni VVIP ticket red carpet on the couches 2000 Kenya shillings hura star 672 star 11 hash star 672 star 11 hash kanogore thini wa website www.madfun mad crazy kuguruka madfun.com www.madfun.com dumo-ini ya kameme tukaumagario ni Rainbow Fresh Creameries ni kiganda kia iria gi kuria Chaka Flora Farm iria ria uritagwo Flora oho mena yogurt flavors ta caramel Flora strawberry, Flora vanilla, Flora chocolate, Flora lemon biscuit. This is very good. I have tasted it. Na Maria mage maige na mea more than organic yogurt. Nige mena Flora long life fresh milk erethi agathiko 90 ono tari gwikira fridge. Ni ukeyumerio koroke ino kana iheo icio na inge nyinge gwa kameme. Dumo-ini. Asante sana. Maundu makorwo me chonjo muno makiria na in fact ngoririkania ati still no turugamirirwo ni kambuni yoikaine na guthondeka tissues cioikaine muno ta Softly ningi no mathondekaga serviettes hand paper towels kitchen towels oro ndumwe na virgin jumbo tissues tissue ya Softly ni akirathi kia iguru ni soft na irekanagia wega anayondekaga kuria supermarket yo gukuhiririe na ndu wohoro makiria no uhure 0716 324 676 0716 324 676 na ona utugakorwo kuria muthenya wa Sunday 31st thini wa Eve ya kurugia mwaka ni undu wa duma ya guthereria kana ya gutherera nginya 2024 ile gakorwo Absa Sports Ground siku ya 31st 31st ina maundu mega muno sawa. Alright, na gikona ndura dathedi aneto kunegereria besha vari turenda kunegereria shiringi 20,000 Kenya shillings iria twina shisha kunegereria riwe kire urabatara gwikana cia gugutindika nigetho hote kurugia mwaka riwe kire kubatara gwikana guthia hara happy bill wekire pay bill number ya 919155 account ikira kameme amount ikira shiringi 99 wena besha moke wi mudo wena besha cash todo moine todo dumo-ini precise K24 Kameme TV Kameme digital ashutia msoa digital kiwasio atika yoka kuria mekirete crop top and biker shorts ndo akona ni amekonyo na steak ane metekereti yogwikira biker shorts todo matire na donyi guku nice by the way iliwa ni top matire na cellulite matire na cellulite na kindu gitagwo tile no ri arumedo todo matire cellulite ile kabori bomugaga ati muiki wako ni ari ndonyi nguaga kana ukaigua atiriri cellulite ne ari miatuka gothini ndamenya wega niki oza thuri cera miatuka yake ndikoragwo maguru kwa gothini ndamenya wega niki na cellulite ati mama yago akaendonyi guku ciero na diga gucerigire gukorwo ci makainiki ne murimo ne cellulite lite honago no gitinda massage andole magetekerio gukana biker shorts hot pants ne digital Stacy na digital Muso na Wangui wa Ndirangu matire marakinya miaka ito ya cellulite twina muzima neguo kwaja muzima mwana cio ito arugururi Toyo horo gutuhe acia kire. Bagole tigiti. Ora star 672 star 11 hash. Wabegore tigiti wa VIP VVIP regular ticket. Kana wigire hada www.madfun.com etha poster ya dumo ya kameme. Riu twagicemania kou
Waitwira hello Muthoni, hello Simon, hello kila mtangazaji atakuweko. Riboro rigithio ni Muigai wa Njoroge Githae witu, Karango wa Muraya, Regina wa Aganiwe, mzima witu, wa Home wa Maige, Joyce wa Mama, wa Ithaka wa Jeni Ahore Mugithi. Maundu ni magukorwo mega, ni tugakorwo nginya hono horo wa kukihunjiri, tugakorwo twi live mitambo-ini ito yothe. No ni wega gukwira ni tumagaritio ni Precise Biotech Limited, ani athondeki athabu ta laundry chemicals, ure ni multi-purpose, mena heavy duty decreaser ni undu wa ngirithi, maguta na whatever, tile and tab cleaners, disinfectants, antibacterial multi-purpose, car shampoo, carpet shampoo, toilet cleaners na mathavuni mangĩ maingĩ. Ũgenda gwĩkĩra order yaku na nĩ ũgagĩũka kũrĩa wone samples na ũkĩgũre nginya kũrĩa gwĩtagwo Absa Sports Grounds kũrĩa Thika Road kũrigania na KCA University. Hũra 0769 390 467 0769 390 467 kana wĩkinye Ridgeways barabara-inĩ ya Kiambu nĩ ũgũkorwo ũgĩkora obici ciao. Safi basi. Na nĩ wega gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ukidandia hata ubabaridi uambie tu Absa Sports Grounds, uthire mundu atakudrop tu. Ukifika kwa gate kuna mtu atajua kuja umedandia uba terere patane gukinya na niko gakorwo nginya no horo wa soft tissue no kwihura hura ni akiriguo afadhali ukae huko nikio gigatuika ati ni wakinya no wari athina ari tuko we tuko huko jesi yothe akameme kiriko tari go nginya ndiburu ego kinya gatonye meko gothe ndiburu ndo ni mundu witha Kameme Weekender.